Luciana channel ta 10. Mũhĩa nĩ arĩ classes cia kũhingũrithia, kũbundithia andũ kũhingũra channel nyingĩ nyingĩ. Mũhĩa wa maingĩ aronekana ta arageria kwagĩrithia ma gwake o rĩrĩ Dibul na Ndoria wake macokanĩtwo na Karagũ na Triza makahana ta makorwo makĩiga marakara thĩ. Tũtikĩũĩ kana hihi nĩ ihinda rĩa wana wa Mũhĩa gũkorwo rĩgĩkinya mũico kana nĩ kũmatha arageria kũmatha ngumo na igweta gũkũ online. Itanagũkundia ici ningĩ twakundio cia Mũhĩa wa maingĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtana notification yaku na gũ-subscribe nĩguo hingo ciothe twa post video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Njangiri cia Nairobi gũtuĩkaga ũndũ ciũĩ nĩ gũkabana, na arũme irimũ gũtuĩkaga iciaraga igĩteaga, na oroho atungi thimo cia Gen Z makauga atĩ tuko kadi, no tũtikwaragia icio, tũkwaragia ici cia Mũhĩa wa maingĩ, baby daddy wa Luciana Creative na mũrata wa gĩtĩ kĩa mbere wa Karagũ wa Mũraya na Carol Kim. Karagũ nĩ aronekana kwagĩrithia ma gwake na ta role model wa Mũhĩa wa maingĩ, akonekana kũgucĩrĩria Mũhĩa harĩ kũgimara na kũrekia ũrimũ. Mũhĩa akoretwo akĩgũithia skits cia baby mama gũkũ social media, skits irarehete thĩna mũno kuona cironekanaga ta irĩ attacks kũrĩ baby mama wake Luciana, ũrĩa kũringana na rũgano rwake gũkũ nenda-inĩ ahĩtũkĩire ihinda iritũ mũno psychologically and emotionally and also physically nĩ ũndũ wa kĩhiko kĩu kĩao na Mũhĩa wa maingĩ kĩrĩa gĩatũmire makorwo makĩgĩa kana kamwe. Thutha wa Karagũ kũiga Carol Kim keheri-inĩ nĩguo agerie gũkorwo agĩcokanĩrĩria ndũgũ yake na Triza mamake Mũraya, Mũhĩa aronekana onake gũkobia njĩra icio cia Karagũ na ici ciĩkĩtwo nĩ Dibul. Ona nĩ aronekana gũkorwo arekareketie gũkorwo akĩanĩka mbĩ yake ta ũrĩa aramĩanĩkaga hau kabere nĩguo akorwo agĩkinyĩra Luciana Creative, ũrĩa thikũ ici aronekana acanjamũkĩte mũno agĩtetera Mũhĩa, auga ona nderĩga kũrekwo one kahĩĩ kao nĩ Luciana, atĩ tondũ Luciana augaga ndaheagwo kanyamũ no arenda kuona kana kau nĩguo ahũre mbica na post gũkũ online, na ũũ nĩguo Luciana acokeria Mũhĩa. Sijui kana twĩre Mũhĩa atige gũkobia Karagũ, aingĩre mwena ũyũ ũngĩ agĩe na ka meeting na Dibul amenye ũrĩa gũkorwo agĩtwarithia maũndũ kuona. Aranĩrie down the comment section na ũka make sure nĩ ũra turn on your notification, ũga subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakinyĩrwo nĩ video citũ. Tũcemanie na wa next one.